I'm not bullying. Thabarĩ ya Miguna gũka gũkũ bũrũri-inĩ ndĩnakinyanĩra ta ũrĩa gũtanyĩtwo thaa 9:30 hwaĩ-inĩ, akiuga rũhonge rwa ũthami rũtigana gũtabarĩra gũcoka gwake kuma bũrũri-inĩ wa Canada ta ũrĩa rwathĩtwo nĩ igoti. The captain cannot fly. Put that down. Cannot fly. Put that phone down. Captain cannot fly. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Miguna nĩaugĩte kumana na rũhonge rwa ũthami rwa Kenya kwa gũtia watho wa igoti nĩndĩkithie rũhonge rwa kũrũmbũiya ihoto cia ũmũndũ ngorwo nginengerwo passport ya Kenya nĩmenyithĩtie mawakiri yako makorwo magĩthitanga rũhonge rũrũ igoti-inĩ. Nĩ mĩeri erĩ kuma Miguna ũrĩa passport yake yakorirwo ĩkĩiyũkio nĩ thirikari ũkĩrĩkana nĩagarĩire makinya marĩa mabatiĩ kũgarũra ũraiya wake mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010. Kũgerera irũa kũrĩ rũhonge rwa ũthaitĩri wa ihoto cia ũmũndũ, thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũthami Gordon Kĩhalangwa ĩkiuga Miguna karekwo ke gũkũ bũrũri-inĩ akĩhũthĩra passport ya bũrũri wa Canada kuna ndaigana kũiyũkia ũraiya wa Kenya werũ nĩguo aheo passport ya Kenya werũ kĩwatho. Mr. Miguna was boisterous in his demands that the immigration authorities produce his Kenyan passport for stamping. He refused to produce his Canadian passport. No one can or should be denied or deprived of this right arbitrarily. In this case, it is clear that kũringana na watho wa igoti ũrĩa warutirwo nĩ Jaji George Odunga kũrĩ thirikari, Miguna abatie arĩhĩrwo tigiti wa ndege kuma Canada nginya Kenya, na ho thirikari ĩkorwo ĩgĩbanga mĩhang'o yothe ya gũcoka gwake. the matter before me is no longer a dispute between the parties, but has now reached the level where judicial powers are on trial, and the dignity of this court is being questioned. Thirikari ĩkĩorotwo kumana na kwagarara watho wa igoti kuna minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩaugire igoti nĩrĩrahotomia mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari. Matiang'i akiuga Miguna aiyũkirie passport yake mũgarũ na watho rĩrĩa mũtigairĩ Otieno Kajwang' arĩ minista wa ũthami. Kũngĩkinya thirikari ndĩkũregeria mĩkana thabarĩ ya Miguna gũcoka na mũciĩ yahota gũthongomana kuna nginyagia rĩu gũtuĩkaine nĩ mũthenya ũrĩkũ agacoka Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.